Baruthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwigithia tokoro hindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru. Ndo iga Ruiru tondu ere Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatongora Ward. Ona gutuika ingi moigagane thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku. Na pati iria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens, ndagika 5 kuma bara ya Rami, iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Baruthi kugerera 0798 008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu utakaimo title deed. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe.
hahotho ogerera maya daditi hahotho ogereria maya nigeti hahotho ogerera maya oh yeah ego batana tene wa Newega gaturume ka uthingu reke mai na thakame Jehova ciumirerie ngoro cia aria moritwo nĩ hinya aria marateterigwo kuria mekumirira na kuria mekorora gaturume ka uthingu naguo muthenya wa muthi ni twangerethengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa uthingu na kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru Jehova Ngai harĩa atheru matũnganagira hamwe nawe mũthĩnjĩri-Ngai nigetha nene no tauku wa rĩtwa rĩaku Ngai ũtũre wĩ igũrũ rĩa andũ aku Jehova nĩndagũthaitha Mwathani ũgĩe hamwe na ithuĩ na ũreke gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na andũ aku na ithuĩ Jehova na ithuĩ tũtue indo cia wĩra nĩgetha tũkinyĩrie andũ aku ndũmĩrĩri Ngai na nĩgetha ngoro iria cirigĩtwo mũtũrĩre wao ũkaumĩrĩra kũ na nĩkĩĩ kĩrĩa kĩngĩ na ruo na maithori ciaumanire nakũ Jehova magĩe na kũgũkĩrwo na gũtaũkwo mũthenya wa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu naguo hinya waku twarane hamwe na ithuĩ andũ aku mahonie ngoro ũmacenjie ũndũ ũmwe njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũhonia ngoro cia andũ aku ũnyamarũre ngoro cia andũ aku na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩingĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na warĩa matũraga naruo na maithori na kĩeha na ciũria itarĩ anja thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao wĩtĩkĩre kũmahe anja mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha kũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na ũhonia wa mĩtũrĩre itũ twerekereria na kũrĩ we ona mitambo ĩno twamĩigana kũrĩ we na warĩa mekũigua kiugo gĩkĩ kĩgĩe na mĩri nĩ tondũ Ngai witũ nĩwagĩrĩire na wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 And amen. Well, thank you so much. Mwirori wa Fanuthi wa Thayo TV haria hothe ranyamukira miarahuko rucini utuko hwaini kurigana na mathaa maria na haria hothe uri amukira ngeithi citu ndikiririe na mundu renda safe box. Safe box ni ithanduku riho pastor ni ari no ni ariganirwo ni password. Safe box cikorwo cia kuiga mbeca niguo andu ingi moe. No riu ri tugicoka tukidiscover ati twahengecirwo tondu wa mbere na mbio raiga tukimenya atiriri kumbe indo ta documents indo ta passport birth certificate cia cukuru na documents cia kuciothe irio tenda ituike tampered with cihithagwo hau
Wow. Ako wina fomu ya ukomba bia meithe hau. Utumia da kone. Twanyita. Document ici the marithiti mothe by the way. No wigage hau. Kindu gĩothe kĩhithagwo. Marriage certificate ukaiga hau. Ukahinga na certificate na ina password. Safe ino ndikahia, ndikaingĩria mai, wamikorogera ndingĩiywo. I mean, it's very safe and edito actually because to she 45 kgs, 50 kgs, 60 kgs, 70 kgs, 80 kgs. Koguo no hore thimo ya screen ne yaku nigetha urie bei na uria ungideliverwo na thank you muno kuria ayaroreri aria matu supportete na kugura safe box na tukama delivera. Mahindi ni mathi ku deliverwo ni free. Oh wow. No mari turi hegia ngiri no delivery tha istora ku delivera free haria ho theory. Gutia tutangioka. Kenya yothe ona iko Busia tutareta huko koguo to delivery tureka free nikugo ko ni gufatara safe box na utwaririe na nitucoka riu tukiheane details cia uria igana na bei iria roima nigetha undu ucio korwo mwega wao karibu sana niki njwireka miaka riu ndu na iragithie miaka no irathie miaka no irathie Riu no kero abia guikia to miaka ri andu matirigagwo muno mundu urakura ti mathabure kama ingi aza Ruthi ndoka kwaria kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi kiria turauga woi this was the beginning of my pain. True. Okay, he mundu atakorwo akimenya atiriri kiambiriria kiria kiamukorire kia ruo kiambiriria atia he maundu ngigera kana he maundu ngika kana he undu ngitungata kana he undu ngitherema ikone kiambiriria kia ruo. Sure. Ndikano anyita maundu macio mothe gutungata gutherema kuhika kuga ni wagia mundu kuhaica ndege rita ria mbere ona ko irathi marindi yani maundu macio mothe kugura ngari gigakorwo nikio kiambiriria kia ruo. Yani haria ungiatheremeire niho kiambiriria kia ruo kiingira o haria ungiagirire ritwa riega niho kiambiriria kia ruo kiambiriria o haria ungihandira niho kiambiriria kia ruo kiambiriria na kio kirathimo gigitweka ruo. Nika no anyita ciugo icio tuyoka kwambiriria o haria ungiarugameire o haria ungiateithĩkĩire o haria ungiagĩrĩire ritwa kana haria ungiarigithathĩire kana haria ungiahikĩire kana haria ungiahikanĩirie kana haria wagĩrĩire kĩrathimo hau noho kĩrathimo gĩaku gĩacenjirie gĩgĩtwĩka ruo. Rĩu tuthome na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 28 kũruta mũhari wa 1 na tuthio kahora nigetha andu a Ngai manyite kiugo giki na ndijui kuri andu Ngai agucokeria anja ya mitorire yao uturite na ruo uturite na maithori uturite na kieha yani ministry gitweka ruo kihiko gigitweka maithori relationship gigitweka gikuo kana mahari ungihandeire na kurugama mutorire waku niho ruo rwambiriirie na ruo ruu rwaciarika ri kirathimo giaku gigitweka ruo gigitika gutweka gikeno ringi tuthomere kiambiriria 28 kurutia mwari wa 1 Kĩambĩrĩria 28 kurutia mwari wa 1 verse 1 Tondũ ũcio Isaka agĩta Jakubu akĩmũrathima na akĩmwatha akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkanahikie mũndũ wa nja wa kuma gũkũ Kaanani 28 from verse 1 sorry 21 kĩu nĩkĩo tũgũka kũrĩkĩria nakĩo okay 21 from verse 8 sorry 21 from verse 8 yeah nako kana kau gagĩkũra twambĩrĩrie mwetu 21 from verse 1 okay destination verses haya nake Jehova agĩtuga Sara o ta ũrĩa oigĩte na Jehova akĩhingĩria Sara kĩrĩkanĩro kĩrĩa amwĩrĩire Sara akĩgĩa nda na agĩciarĩra Iburahĩmu kana ga kahĩĩ ũkũrũ-inĩ wake o ihinda rĩrĩa Jehova amwĩrĩte Iburahĩmu agĩtua kana kau ga kahĩĩ aciarirwo nĩ Sara Isaka na rĩrĩa mũriũ ũcio wake Isaka akinyire thikũ 8 rĩ Iburahĩmu akĩmũruithia o ta ũrĩa Ngai amwathĩte Iburahĩmu arĩ na mĩaka 100 rĩrĩa mũriũ wake Isaka aciarirwo thomera mũhari wa 8 rĩu nako kana kau gagĩkũra na gagĩtigithio kuonga naguo muthenya ũrĩa Isaka atigithirio kuonga rĩ Iburahĩmu akĩrugithia iruga inene no Sara akĩona atĩ mũriũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri aciarĩire Iburahĩmu arĩ na kĩnyũrũri
nake akira Ibrahimu atiriri ingata ngombo eno ya mundu wanja hamwe na muriu tondu muriu ucio wa ngombo iyo ya mundu wanja ndakaga ya igai na muriu wakwa Isaka naguo uhoro ucio ugithinia Ibrahimu muno tondu wakonie muriu no Ngai akimwira atiriri tiga guthinika muno ni undu wa kimwana kiu na ndungata iyo yaku ya mundu wanja thikiririo ria wothe Sara egukwira tondu ruciaro ruria rugetanio nawe rukoima hari Isaka mwari wa 14 muthenya uyu ungi rucine tene Ibrahimu akioya irio na mondo ya rua iri na mai na agicinengera Hagari akimuigirira ciande-ini ciake agicoka akimumagaria hamwe na kimwana kiu nake Hagari agithiira na agiturirwo ni njira ari kou werũ-inĩ wa Beersheba mwari wa 15 na riria mai maria mari ruwa-ini mathire ri Hagari akiiga kimwana kiu rungu rwa kihiga kimwe nake agithia agiikara thi handu hatari haraihu taharikia ria mugwe tondu eciririe atiriri ndingirorera kimwana giakwa gigikua na ikarite hau hakuhi akiambiriria kugirika nake Ngai akigwa kimwana kiu gikirira nake muraika wa Ngai agita Hagari ari ku iguru akimuria atiriri niki kiraguthinia Hagari oguo tu niki kiraguthinia Hagari Faruthi umuthi to tikwaria tiko hujja ne kwaraniria ri ndenda turore rugano rwa mundu witagwo Hagai Hagai ne kawira athi gwetha kwa Ibrahim ndika neronire wa ngare witu akambera na Shege wa America mwana boke sifa sana Shege rude ndako kwenda Shege de ruo ndenda gukwira atiriri giki nikyo kiari kiambiriria kia ruo rwa ngare wa kambera na kyo kirathimo gigituika ruo na maithori rugo cia andu nimanyita ndauga gutandu wa ngare wa kambera ni wa gwitu na ni murata witu nawe yasha na ningine uhoro kiri thiini wa public uhoro public perhoya na no sorry na no ore yaririe araiterire ngoro yake nginya ndeigua andu makirania Shege wa America Shege wa Nyandarua eko Shege wa kuria eko ekuri hari no ndenda kurehe kiugo giki ngauga atiriri na Shege ni ingi by the way Shege ni ingi no ito ruo nyinire Shege agituika ruo maithori ono ko ana diru na Shege ona riu oragire kaona kirega gutwarira ngavana Shege ti kwenda ndofangite kuma Kenya no Shege oka ugikora no wathi ngav ndenda kwaria kiugo giki where we reading please Freshia turathoma thiini wa kiambiriria 21 kurutia mwari wa 1 na tukirora rugano rwa mundu witagwo Hagai muhari wa chapter 20 Hagai ni gwethethaga wira na Hagai agwa moko-ini ma muthinjiri Ngai agwa moko-ini ma mutumia wa kanitha ugwitwo Hagai Sara no Biblia yuga atiriri mwari wa ithe witu akiumagara hendio onire ni andikwo wira kwa Ibrahimu urona mwari wa ithe witu ria kenete akiuma muci na akira andu othe na akira mamu wao mami witu na baba witu thina thiini wa muci no ekatia no akinya muci mwisho na ruothe managerera ni rwakinya mwisho no Hagai ndoi ati giki nikio kiari kiambiriria kiarua muturire-ini wake ndoi kwandikwo wira ndoi kutherema gwake kana ndoi kuona wira kana mundu urathikiriria ndoi gukinya hari arakinya nikio kiari kiambiriria kia maithori Faruthi kwi mundu uragia na rekondi andikirwo wira na rekondi amenyanire na andu aya na rikorwo ndiatheremire na ndende kwariria mundu ukinyite haha tondu ori ndino Ngai amarathimire hindi no ruo rwaingirire Faruthi o riria wanyitire muratogeni ukimuingiria gwaku no ruo rwambiriri kaba utangiamurehire gwaku tondu aya ri Shege bwana boke sifa sana ukimurehe gwaku we wonaga ni guteithia tondu Ngai ni akuririkanite we wonaga uria wothe ureka ati muturire waku ni ukugacira muturire waku ni ukwihanda nitani ndiuragia kaba ingi turaga Githurai tondu iguthie kugacira Gitengera ni kugarehe mbara ni kugarehe wiru ni kugarehe rumena ni kugarehe muku igurire maundu mothe koguo ri kaba Hagai atangionire wira Hagai koni Hagai urorio tondu Hagai ni wiroria na atiga andu wao
no ndoi he mundu uramwikira mathabu harui na gutiri kindu kiruo Farauni ta gutwarana na mundu uragwikira mathabu na gutiri kindu kiruo ta gutwarana na mundu urakubangira. Imagine tu gutwarana na hena ndio akubangira you are done for ndio guthekia ukanyumburira thiri ciaku ciothe ukanjira ria wothe no ni ndiramenya ona maundu mothe ngika ona ngikugurira ranji ona ngika maundu macio mothe ndienda ngumenya muno makiria nigetha njoke ngunine. Na leo njiraga mundu wothe muthunguga whatever greater kindu gethe kenagia ti thahabu tondu Hagai ko ni oi ndangiumire Sara thutha tondu Sara amubangagira hindi Hagai gatungataga na wendo hindi gatungataga mutumia uyu gakamwira nyumete itura rina gakamwira niguo Hana na ke Hana mundu wetagwo Sara mane mathabu amubangagira. Farauni nduri wona kindu kiruo tagutwara na mundu wagwikira mathabu mundu uyu we ureciria ni murata ureciria ni guguteithia araguteithia ureciria ukimuitururira ngoro ureciria ma uyu ni murata ugiitururira muciari waku wa kiroho ngoro ukimwira ritana riria winario ukira andu maundu maria warathimirwo namo. Andu ririkana hindi twathiete mucii ngetha kirathimo twikire muri andevo oshiba nugukara ngari cia black Estamaina nawe na mheshimiwa na undu ucio kiruma bora boke sifa sana na undu ucio kiruma tondu mukana ki ngari njiro mukana ngari njiro kirathimo wathi gwetha kirathimo kiagaruruka giatuika kimene giatuika wiru na yo ngoro ya wiru ikiarahuka. Na ndio ndenda kwera mundu wa Ngai Hagai ndoi meciria ma Sara na ni njui ndoi wakire witu akambera ndoi mibango ya cenge onete muthuri onete kihuruko ndamwandikire message ndamwira wakaheti wakairitu we na njua ni moto we ngoro yako meriria na ngoro yako ndihonire na riu ndira mundu ungi nuri uri ugicera na mundu ucio ri wonaga rucio rwaku ugitururira ngoro yaku wonaga mundu ungi kunyita guoko na Farauni gutiri kindu kiruo ta mundu akuhuthire macoke agute gutiri kindu kiruo ta ugeretie kuhanda mundu o hindi no agia maguru ariganio ni kawega wana mwika niyo ndemwe njugaga niyo Farauni ndukariganio nginya kabuku ngoragwo nyandikite ona nguona ta ngukite na kwa I write your name there Isaac Karaja ndio kwa ndo M-Pesa mbona mkesi basa oja ndio thiko noda wandi kokagwa atiriri mundu uyu anadwekera kirathimo mundu uyu anatweka njira yakwa mwiroreri uyu witu anadwekera kirathimo anatweka kirathimo giakwa. Farauni ndukana riganirwo ni mundu wothe anatweka kirathimo ni mundu wothe anatweka platform ono ngikabarara nduganathukia the foundation tutwana nayo ugwe rujoke juga ni kwena TV ngiromire reto Madagascar Express the foundation of something is better than what you thought. Ndukana kenio ne mahua ne maitekaga ndukana kenio ne mathangu ne maitekaga ndukana kenio ne mathari ne maunekaga muthenya umwe no muthingi ndunekaga ona ruho rungi ukaone to komunyu ya kwamba muthingi ucio destiny ndithukaga. Mundu etagwo Sara akiriganirwo na ndio mathire na mundu etagwo Hagai tondu we ari na ifatara akiona mundu ungicokia ifatara riakwa no ni Hagai no nyita we wathi kwandikwo wira no e mundu ona atiriri uyu no ndimuhuthire gutwika icoki ria ruo rwakwa na maithori ndimucenjanirie uteithio wake na maithori ndimucenjanirie gikeno giake na maithori. Farauni ndio kana ni uri wateithia mundu o hindi no weruta agagucenjaniria giko kiria wamwikire giatha na maithori na giconoka na ugo niguo Sara ekire na menya dada no yari dada tukutendereza yari akanitha haria mbere we muthuri wake matiaceragirwo ni araika we ni uri wacererwo ni araika uri ara Farauni muririka ya cerejero ona uri ara Farauni moe me ndungata cia Ngai morie no ino ndungata ni yacererwo ni murai na no warugagira araika ni Sara bona spesa Sara no urarugira araika no Sara mundu gukite na thina mundu gukite na ruo
niona handũ angĩteithĩkĩra amũcenjerie ũteithio wake na maithori. Nĩkĩo ndĩrauga woi, this was the beginning of my pain. Korwo Ngai nĩoĩ kaba ngaikarĩte kwao, korwo Ngai nĩoĩ kaba atangĩmagarĩte, korwo Ngai nĩoĩ kaba ngaikarire kwao mũciĩ, tondũ ndoĩ Sara nĩakamũcenjanĩria kĩrathimo. Andũ arĩa weciragia, andũ arĩa waheaga ngoro yaku, andũ arĩa watungatĩra na ũkĩrũgama nao, ũkĩmaruta rũkũngũ-inĩ, hĩndĩ ĩyo makarũgama, barothi nĩmagagũcenjeria gĩkeno gĩaku na ũteithio waku, magũtigĩra maithori. Na ũguo nĩguo mekire Hana, magĩtigĩra mũndũ wĩtagwo Hagai. Hĩndĩ ĩyo Sara ageragĩra gĩconoko, ageragĩra ruo-inĩ, mũndũ ũrĩa wamarugagĩra nĩ Hagai. No aikarĩte hau akĩambia kũmũbangĩra mĩbango, akĩambia kũmũbangĩra maũndũ, akĩambia kũmwĩciria ũrĩa angĩcenjania ruo rwake amwehererie gĩconoko. Mabarothi Ngai ndakanareke gũgũtuĩka mũndũ agũcenjanĩrie, erute gĩconoko, acoka ateithĩka agũithikanĩkania na gũikia ruo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Sara akirĩte ũguo, na hĩndĩ ĩyo Sara akĩona Hagai amũrora akĩriganĩrwo nĩ harĩa anamũteithia. Biblia yuga nĩ Sara wa approachire Ibrahimu na akĩ-approach Hagai, akĩmwĩra nĩũĩ ndingĩgĩa mwana, nĩũĩ mũtũrĩre wakwa ndingĩhota gwĩteithia, no nĩ ndakũ-request ũciare na mũthuri wakwa, na nĩwatuĩka ona kaba ũtuĩke secondary, ndĩrĩndĩ nginya gũtuĩka side chick. Nĩ Sara wamwĩra ũguo, ndĩrĩndĩ gũtuĩka tũhũ, but we nimeona you are worthy to study the position. Hagai ti idea yake. It was not a brand of Hagai. Hagai akwa wega wake. Takĩonjira tiriri. No atuĩkĩra ũrĩa ũngĩ ruo haha. Haha rĩ. Ndio mwana mahĩtia nĩ ma Hagai. Hagai, she was innocent. No na amũtuĩkĩra ruo nĩ Sara. Mũndũ ũrĩa watuĩkĩire Hagai ruo nĩ ndungata na Hagai. Nĩ mama kanisa. Miss Pastor. No wait, Miss Pastor bandekere. Mojite. Ibrahim ari ndungata Hagai. Nenda rore ũndũ ũyũ. Tondũ andũ matũraga makuaga Hagai. No Hagai nĩ tondũ wa thĩna wake. Na nĩ tondũ wa wonje wake barothi. Hagai. Sara amũbangĩra. Ũyũ nĩ ngũmũtuĩkĩra ruo nake akunĩke gĩconoko gĩakwa. Mũndũ wĩtagwo Sara. Sara kĩrĩa aroraga nĩ ũrĩa gĩconoko kĩngĩmweherera. Barothi kũrĩ andũ matwaranaga nawe nĩgetha gĩconoko kĩmeherere. No rĩrĩa gĩconoko gĩkameherera mateithĩke makariganĩrwo nginya no amateithagia na silipa. Mũndũ wĩtagwo Sara akĩriganĩrwo nĩ wega wothe wa Hagai. Na ndio ndakwĩra woi, this was the beginning of my pain. Ro nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo niĩ Hana Hagai. Ndiũĩ hĩndĩ ĩyo Sara amĩ-approachire, wa mbere amũtĩire tondũ nĩ mũrathime, wa kerĩ nĩ mũtumia wa ndungata, wa gatatũ nĩgetha amũtĩe nĩ kuona onire mũndũ ũrĩa aranjĩciria. No ndoĩ akĩmũcenjanĩria, na haha nĩho andũ aingĩ marĩrĩire. Na ithuĩ nĩ ndahunjagĩria kĩrĩa pastors. Rĩrĩa pastor ndagũthaitha mũcirika angĩgakuoya thĩ kana associate pastor barothi, akinya andũ mandũkanariganĩrwo nĩ mwana ũcio harĩa anarũgama nawe. No wage wega wake, no hau agũconnectagĩra instrument nĩ gĩconoko akweheragĩria. O hau akũnyitagĩra agagũthambĩria kanitha, ndũkanariganĩrwo. Ndũkanariganĩrwo. Na mũndũ wĩtagwo Ibrahimu, okay, brother no mimi nionire ngai kumuririkana. Brother hata ukoone sege. Bwana apokee sifa sana. Brother yo niende ndirikane. Brother yo ni wewe mutumia wewe. Bwana mutumia no roka na idea. Ndio anyabũrũkĩte na idea ni. Hakwĩra rĩu mũthũngũ this urona atĩa mũndũ wa Ngai. Ora no kũmwĩra ta nyitahĩtie ndona wĩna rĩciria rĩa Ngai. Mũndũrũme wothe rĩu angĩciria rĩciria rĩa Ngai. No Hagai ari ateithie kwao, ari agĩe na nja ya family yao, ari anine thĩna na gĩconoko na ruo kwao. No ndoĩ kũrĩa athiĩ kũgĩra ruo na maithori na gĩconoko gĩake na kĩa family. Kaba rĩrĩa atarĩ wĩra nĩ aciari ake marĩ nake na thayũ. No rĩu nĩ aciara na ndanaciara na mwanake barothi. Aciara na gatheka ka mĩaka 89. Ĩkaitha wega. Hagai aciara na mũndũ wa mĩaka 89.
Hagai akikiumiria kiuga atiriri no tuikare tondu mutumia wa munyumba eno ri ndari na bara nani never one approach ona yogi approach ni mutumia ungi na wina batara muthuri ni wina thina aca nda kwanja ti muthuri wa ku approach ni mutumia na muiguithania Hagai atakomenya mundu uyu ri agacokerio anja niguo kirathimo giake gigatuika ruo ndikananyita ciugo icio cieri at woi this was the beginning of my pain ha ndali kwandikwo wira na ni approach ne Hagai ni Sara ati nari koro wetikira kunyitana muthuri wakwa mwanyitana muthuri wakwa muciari nindi na thina nindi kukuyoeri no ayoheri Hagai tatari Sara hati mundu ngi Sara no ayogeria Hagai no wamwiraga kana gathaka kana ithe no waguraga matauro no wamumagiriria thina niriria Farothi Dr. Garuya Ngai akamuririkana na mwana wake. That is a problem. Na Biblia yuga atiriri hendio ayoheria Hagai. Biblia yuga and God Ngai akimurika Ngai ira turaugire Ngai arathimage ndoririe ne kore ndoragia ndoririe atiriri andu angoma no magitagira matigakue. Haya Breno tanu ni auro muthiri rucini ri ni acagurwo ni murogi no ria ni devotion mahua makwa devotion marirukite ni Ngai yu mahua ma rogi marirukite o ma muthini to ndara rutite gicunje gikomie thiini wa sheria marehurwo ni mbura maraiteka so mundu etagwo Hagai ri agikena na akiona muturire wa igana no imagine ko kwa thimu agingirite TikTok maita maigana agingirite Facebook zote na WhatsApp achuga I'm blessed tondu mundu etagwo Ibrahimu ahanaga president kubu Hagai ari na kindu gya gwitia nakio no ndoi hendio Ngai aririkania Sara kugĩa mwana na gwitikira kwa Sara Hagai gwitikira kuninira mundu ucio wake ruma ithori na ruo na giconoko nikio kiari kiambiriria kia ruo hendio niguo Ngai Biblia yuga Ngai akihe Isaka akirathima Sara na mwana arikia kumurathima na mwana niguo Biblia irauga Sara akirorera akirora kimwana giki gitogwo Ishmaeli yekwambia aga kiahota gutunya murio wako igai Biblia yuga akiambia kufanga mafango agikora muthuri wake akiriganirwo ni maundu mothe Hagai amwekeire akiriganirwo ni wega na akiriganirwo ni waingiririe Hagai thiini wa ruo ruru na kuria ndike Farothi mariganagirwo nio makuingiririe ruo-ini nio makuingiririe kieha-ini nio makuingiririe maithori-ini na nio makuingiririe gucaya na gucakaika hendio ni mariganagirwo riria makaririkana niguo makariganirwo no amakwa na axi hendio Ngai akamarathima hendio mundu ucio wira wake ukarugama hendio Farothi tugahuthira your platform kwendia indo citũ twendie mĩgũnda twendie ngari twendie kĩ rĩrĩa kambuni ĩgatuĩka establish kũmũthia ona ndũheagwo maĩ ma kũnyua ona marĩa tũigagĩrwo harĩa rĩ ona matiarĩ ndona ta matahĩtwo mũĩ mageka atĩa magakunĩkwo gũtirĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ariganĩirwo Sara akĩriganĩrwo mũndũ etagwo Hagai ndamenyaga at this was the beginning of my pain na record ya teithiri mundu ucio na record ya nengerie mundu ucio mbeca mwana muthuri mwagitengera ni umwe wanaigua kihana story ciake oya gwao gwakuo ni githumo muthuri ucio ena Fortuner ena Range Rover ena V8 na ari na plan ari na Mercedes akinekera mwari wa nyina Mercedes ya thina yo mathiko na ke mwari wa nyina endaga nengerwo V8 tondu murwa nyina thie na kindu gitwa Range Rover mali marekia mathiko andu makimwira kumbe yako ni ndogo hata na ti yake ndakora a little story mutumia ndahoire a real story mutumia ucio mana kunumira na mathugota maingi muno na agioka akiadvice akiona murwa nyina na amuconorithirie gukore Mercedes madogo guconorithia Farothi jera ngone ngerete ohete Mercedes ngwirate niko jonorithio ra jonorithia gecai na nginya ndire na Pro Box nginya ndire na fix na tijoru mutumia ucio ka tondu ni story akiheaga
okiri agithira guko Kitui ena mathogota maingi muno ena ruo ruingi muno akiuria murata wake mwira ndwara kwe mwara maitu ena ngari nyingi na ndangendeithia hindi athire kuria gitio indo iria etirio agicokia kwe muganga acokia kwe muganga uria mwerie ciugo ici akimuria okwenda murogi uria amurutire brother yake mai kiraini akimura no brother yaku ongenda akwati nigo ndamenyire muganga ndakorogaga na uria we arenda akoragia we uria urenda ucio urenda koroga uria gwiko akiyo my brother kujitira no akue ndigirwo indo although it come to pass orogi ucio no arutire wira no riwa gioka kanitha gwitu ni atiriri ne spirit ya murwanyina onaka nyumba tauni akire nyumba ihiga ari acio kimao ndiye kuri athire kuma hindi iyo aikaraga cokia my brother yake akamumirira akamuria you killed me because of my money wanjwendire indo ciakwa wanjwendire guguteithia na Mercedes tuthi mathiko nigana ha mararira muratago koria gikwira ndena thina ngombithia mbeca hatura thina fulani guwaye ndino ndena thina guwaye ndino ndena maithori guwaye ndino ndena kia na ndarugama ningakuririkana hau wamuteithirie hau niho kiari kiambiriria kia ruo riria kiambiriria kia ruo kiambiririe hindi yo Sara arathimirwo na mwana Biblia yugaga ndaigana kuririkana wegekirwo ni Hagai ndaigana kuririkana kawegwo na kamwe eria muthuriwe umagaria mutumia uyu na mwana wake nja Biblia yugaga hindi afangeirwo guo akiuma Ibrahimu akithuto akigie ka ngoro tondu onamia no yendaga cungwa ona ere ndungata no yendaga kairetu gaka koguo Biblia yugaga igithina muno ndungata eno no muthenya ugurucini akimufangira irio na mai agicoka akimumagaria nanja Farodi timehia weka waigatwo nja timehia weka ne kuruta waruta agiconoko kirathimo giaku Farodi no gikonine wehereria mundu giconoko mucie wehereria mundu giconoko akugarurira muturire akuingiria ruo-ini na akwerekeria ya weru andu matiririkanaga nginya ujie nginya tweta spiritual father warugama nake warugama na ministry warugama na maundu mothe no indiona ni ukurugama oka kuoneria ya mbirira ako ni ya mbirira Farodi utaru na jio gatwika mujia muthenya umwe ugaikara ta Daudi ikarega gete kionene oririe no tigarete wa nyumba ya Saulu ndimwike wega ni tondu wa Jonathan no Saulu aikarira gete ambiri gwetha Daudi amurage na ndio wamuragira ki Goliathu ndende gukwira kuru Daudi ndoragire Goliathu Saulu ndangĩendire kumuraga no ngithoma yega thĩinĩ wa Samueli yuga miatuko 40 bari ya Israeli Saulu na jeshi ya Israeli matũrire the valley of Gera na Biblia yuga Goliathu kaga kumarehera giconoko Daudi akinyoririe atiriri no yo ware giconoko akirwo ndrono we ni Mufilisti oyo ya giconoko thĩinĩ wa Israeli akiuria atiriri arafu atia akirwo mundu uria kamuraga muthamaki augire ni akamwehereria igoti Daudi rĩrĩa oragire Goliathu ni arĩa aranyinagira ira maguta marethi na marekia gũitĩrĩrio mũndũ no anyita kĩrathimo gĩoka korwo Daudi ndoragire Goliathu na Goliathu no arenda kũraga ũ Saulu Daudi arisk mũtũrĩre wake ekĩra mũtũrĩre wake ruo-inĩ ndenda kũrĩria mũndũ ũyũ arutire sister ciake arutire family yao arutire kanitha wa Ngai giconoko akiruta mũrata we giconoko no kuma hau akihumbo na maithori na ruo na kĩeha na maithori na gũcakaika nĩ aigana makwandĩkire wĩra ũkĩhotha wĩra-inĩ wao nginya wĩra wao ũkĩrũgama magicoka magĩkumagaria na nja na ruo na maithori na kĩeha no ndĩenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai ona we mũndũ twandĩkĩire ekũrĩa Saudi Arabia atwĩra tũhoere anene acio atĩ wamateithia mathi kũrũgama mokĩra magĩcirwo gũkũbuta matiririkanaga kawega matiririkanaga ũrĩa ũrehete ciana icio andũ anyu matiririkanaga wamagario gĩthi bũrũri wa kũraya ndũrĩ waka ndũrĩ mũgũnda ndũrĩ nyũmba ndũrĩ kĩndũ ũteithagia family yanyu ũteithie mũrũ wa nyũkwa athome ũteithie sister yaku agacĩre your sister agĩũka agĩkwĩra mũndũ wa Ngai
tota baruthi tota ngijigira kawira andu ngugiage okimunengera mbeca ciothe wira ni guthi na mbere o hindi no amunengera mbeca mbia wira waku ukihara o hindi o wekire wega it was the beginning of the pain na kio kirathimo kiria watwikaga gigitwika ruo wa muhurira thimu nginya gikumboroka your sister your brother your auntie your mother your father or your own son ho neho getawo kiambiriria kia ruo andu wandikire mutumia marajira andikirwo kundu munini muno nginya agicerwo ni kuhika nigetha rerere mundu uciana andikirwo na miaka 18 na arutia ku miaka 24 yo ni miaka ki 42 aigirwo ikeno mutumia kuga arokire amwira ni ndiona muthuri wakwa ni mwika undu nake arerwo out nature araumagaria na mushara wake na kiria giothe igite no ni aiganire guku thaici ona baruthi wenda oko wina wira mahe mutumia ucio no agitengera arokire arikaraga ruiro ruwe gwitu kanitha-ini riu ndi hau miaka 42 na arenda nginya wira wa house girl tondu ndoi kuria kurikiriria ndoi kuria kumirira ndoi kuria kurikiriria waigwa wira ona wa house girl ndari na thina waigwa wira era miaka 42 ugo ndukwandika kairitu uyu na maidi yake riu ni ndi acoka nomo na kimundu ria teithia na mwehererie ciana kwa kome ena muiritu omwe okay munene ena muiritu omwe munene ena muiritu omwe munene na muiritu ungi munene ni rake muiritu ciaragia kana na muiritu ciathomeire andu aya crew aya ndege na ndari wira muiritu ciandikitwo mukawa cabin crew cabin crew mabaruthi ungi na wira ono mwandikire kairitu umwethere kairitu ko ucio rarikiria college ona kauni ucio ni aguteithia mamu wao no riu ri miaka yothe ni yathira mwana uyu akumirira ku andu yothe wanarutira wira guti mundu ngiuga wana ndungatira ciana eke gutungatira ciana ici wana ndungata itare ku hemwe ni wa rwimbo baruthi no ufundithagia nyimbo ingi ni njigua yake njira no ringi gitukiaria augire ukiandika house girl umenye no amugire ne no ina gicinga guoko na igacumbiri ka nyumba utigagira mundu ciana agacirera ta ciaku agacirugira angagwicinekio kurari na bituko nyingi muno cia maundu maya na ndo mundu angeida gutigira we hagai wo muthi na kiria wega waku niguo wakureire utungata waku niguo wakureire hari watu ikire kirathimo hagai matiare mahetia make tondu ko wari mubango wa hagai wetonge bure maga hagai andu ingi matwa maga hagai ari gathuki hagai ni muturire athukirio baruthi na athukirio ni Sarah Ibrahim athukirio ni mutumia athukirio ni goat wife kai mother agere guo eni andu ingi matakiuyo uguo by the way ingi marakaragio ni hagari muno ore mundu njirire atiriri atire ndiahunjirie ati kirathimo giake gikarirwo ni mundu ngiarwa na mututhuri yake anyititwo ni mutumia ungi ni muiritu ungi murata ituna wana aria thieskat by the way baruthi the good wife no wathukiria hagai muturire tondu niwe wamuingiria ruo-ini acio watwikire kirathimo acio wiciragia uria wothe uratungata uria wothe ureka with a good heart na wothe ndenda Ngai akwehererie kirathimo giaku thiini wa ruo tondu wega waku wothe uria wekire utungata waku uria wothe wekire maundu mothe wekire he mundu tonaga kirathimo wekire ona ni mahetia ni wako ingiririe hau etharu baruthi ngwire ndukinjokerie ngari yo hau thutha ugicoka na he gitingi hau iguthwo handu hanyone ni ngukwirite ugatware kana ingi pakeire nguore giki wa gutha andu mundu mwega na nduri mumenya uria ureka ya na ndigukio ne gukineo ngari na nduikane ukunengero by the way ndukwikane ukunengero ngari ndukwikana he kirathimo gikumira ndukwikana he kiundu giguka thiini wa muturire waku na kio kiambiriria kiu gikireherwo na ndenda kwariria kwa jandu aria meja wa bururi andu aria matuthikagiriria na aya mwokire Nairobi ukihotha ngoro yaku ukihotha muturire waku ukihotha ona njariria aria me kanitha-ini na kwanja kanitha witu mathikiririe wega ndina shirika kanitha-ini baruthi no ndiamerire na nikionire ati kwigana na Ngai andekere
ndakira ndona Masakayo atindaga haha ndanengera Sakayo ploti ya Marindi iria ndahetwo Wow. ndanengera Sakayo ndakira ndauga Pastor Paul damu wewe stories ya Pastor Paul Nyumia Pastor Paul uguo miaka mwana ucio koretwo nake miaka 20 na nganya mwana thimira na kakari gake ena KD ona ndere na babureti Wow. ena KD na ena ploti Pastor Tony yule roga na youth ena ploti ndamuhe ploti iria ciothe ndahetwo kuria Marindi mwakijirite ni cia kanitha takijirie ni ciako iria Joyce aheanie etagwo Joyce Bwana asifiwe sana. Amen. Ira atigarite mweri ndanengera mutumia wi hau no ndiamenya ritwa riake ona ndimwe aretwo atia ndetha ritwa riake mbuthi nengere mbugo riariganira na ndo ndakwira tondu andu aya mana guteithia andu aria othe mana gutwikira kirathimo na barothi nguguthaitha umuthi na ni njokagia ngatho ni undu waku ona Ngai angigakwambararia ukaririkana no watumire ugie na foundation ukaririkana tu andu aceraga na andu aceraga na hakirira wetagwo atia na 39 na ukira Buruburu. Kana ku. hau buruburu na hange wathiaga na haria henja menge arugaga tu ice etagwo ndu yarira turasta aririkana wetagwo atia kurarigana ni haria athirifa wa batio handu athia ukatiga ta form ugathi henja ma wathiaga hona mukaingira life na ya thondekaga ndieka mumisi cietaga andu na cribs na andu no kimwekira show nyingi muno hau Iko ndio tondu kumwe nikuo thia Saturday maririkana riu ndaigongo na arucia how nikigituma wiki uguo nini ilikuwa inafanya hivyo Amenya ndu ingi mariganagirwo ni humble beginnings. the humble beginning Nigurikana he madam fulani toikara nake haria Radimawe. Madam ucio ni endete kuona success yakwa muno. Ni andutire guko kindwara na guko Karen. Mukawa wetagwo Rudy's restaurant. Thie ngethera wira wa websites. Tondu endaga ndute wira wa website design na niye ni adioi. okay No ni ngoro. Akiuma hau ndane ya gwake rucini ranji na sapa na tibito. Ni njirega muthenya umwe ngira wa Nyambura ta ndu itukorere mundu fulani. ni wenda ko ndarika no muthi tondu ni hari utangituthereria muno kana wakoma ku kana wakoma no nyumba yaku ni hindi wa asa ciangethanĩire ũguo Hallelujah. no rĩu nĩ andĩtaga kũu kandake nĩ okaga kũmũcerera rĩu niĩ no ndwariaga no kanyua na ngerorera bũrũci-inĩ makinya kenda cia ũtukũ njikaire hau thĩ nginya njama yake oke karigwo gĩkĩre kate ya menya mũndũ no bũrũci-inĩ rĩu nĩ ũngĩangĩhota thĩna ũrĩa wĩna mũndũ ũyũ no hĩndĩ Ngai arakwambararirie you go back there ndacokire ngĩra mũtumia twĩke shopping ngĩthiĩ ngĩkora ena ibata na arakoretwo ahoya Ngai ngĩmuumĩrĩra hallelujah no na kuumĩrĩra kũu na robo nĩ ndacerera mũtumia ũrĩa wa harĩa Gĩthũrai mũtumia ũrĩa waheaga avocado ngamwĩra nĩ cia ngũrwe no mimi ndamwĩra njigira avocado ngamwĩra nĩ cia ngũrwe no ngũrwe nĩ nĩwe I don't know pastor imagine you are pastor na nĩ waigithia mũtumia ũcio ndathire ndamwĩra aingĩre ngari arĩrĩrie kĩmwĩra shopping nĩ wega wandikania rĩrĩ harĩ madam ũngĩ bado ũbataire kũng'etia anjĩkĩire shopping hĩndĩ ĩmwe taũni na ndikariganĩrwo taskis ĩrĩa yarĩ haha commercial na tũni ndĩ ya Elianto rĩ ngĩmwĩra rĩu agĩthiĩ kũnjĩkĩra shopping ngĩmwĩra mani ndĩ ya Elianto onokorwo no kũndeithia ngũrĩa tu ũyũ ĩyo ndĩga no aririkane no cirondũ etagwo Lucy arutaga wĩra kũrĩa Kameme Union Towers koguo Lucy wa Kameme ndikanĩmire Kameme arutaga Union Towers kũu kwa matangatho madam ũcio ndikariganĩrwo ever I will never forget ndũgatuĩka Sara actually to uci yani mũndũ angĩtua kũririkana hena andũ kadhaa marabatara gũcererwo andũ manatuĩkĩra mũndũ kĩrathimo baruthi kĩrĩa andũ mekaga andũ ingĩ matuĩkaga Sara ona mekanitha nĩkĩo ndakwĩra ũyũ rĩ na ti dada Sara ũrĩa mũini ndauga andũ ingĩ matuĩkaga dada Sara ũyũ ũyũ wa Ibrahim wa maandĩko-inĩ dada Sara wa maandĩko-inĩ hĩndĩ o Ngai amũririkanire na mũndũ ũrĩa waingĩria kama Hagai aingĩrio ruo-inĩ nĩ Sara we gũtirĩ mũndũ we nĩwe waingĩrĩtie ruo-inĩ tondũ nĩwe ũtarĩ na wĩra ndĩ ũrĩa ruo rwa Hagai mũndũ wa mũingĩria ruo-inĩ nĩ mũndũ ũyũ atũmwo tige wĩra
atumuotige maundu mothe no riria arathimo makugaruruka ariganirwo ni karega wana mwika ariganirwo ni uteithio wana muteithia ariganirwo kundu mwana uriu ariganirwo kundu mwana thie ariganirwo mutumia mwana ngorire gitengera kana ikukuonio mothe uyu atiga nguonie message ona watu bajokie thimu nikori ngirikie chapter wone mutumia uyu mutumia uyu ngora kanitha-ini yanjira atiriri no rikare hĩndĩ ndokire ngikwira uhoere ndina thina ukinjira thina ukinjuria ni uri kungikwira ndie gia kuria ukinjia ndu kuhoera tondu mahoya matingihonio kihe ciringi 500 ndagiri ku flashback aranjira kuma hau ri niguo Ngai ekire no nyarokire na ngari yake ni ndiketire ngari utare duration hiyo aranjira ndokire Faruthi ni waheire rutha njoke nguone aragwa njiria ore pasakero ya mukore hari ndoka ngikora ni moragia na Phyllis riu Phyllis yo endagia migunda arika ni gwa muitro bisire na gweka okari tando Phyllis ni agitigagira warikana mutumia yo kari oka keje abo nyiri ndari aguku ri ciana cia kwitire gia kuria tondu kwa rugitwo ngimwira mahoya makuri matirenda mahoya marenda mbe mbeca ngimuri mutu akeje ndi muguria mitu iri tu nake ngimurega cingi magana maigana na no cio ciari muhuko uyu mutumia ucio okire na ngari manatumia angi kando nao ndakuoni aroka kunjia ndoka tu tondu andu ikire kirathi thina wa andu aingi haria wateithirie andu acio nikio kiari kiambiriria kia ruo riaku Hagai kweria giconoko kia Sara niho ruo rwambiriirie nakio kirathimo kiria agwatire gigituika maithori tondu kio giatumire ingatu tondu konda ageire mwana ndangatiru Faruthi kondi ageire kiria ndina kio ndingimenwo to kondo ageire ngari ndongero inde worshiper koro mundu wa Ngai onoko matiwe ruo ruria ngeragira kondo haicire ndege ndongirumagwo ni andu anyu tajia weke boy tono weke boy na family ya Uganda ngetetheria nginya ngui Ngai. And this is my prayer today, that may God help you na ke Ngai witu aromuririkana na mugirie maithori tugithi kuhoya umuthi guthaithana kwa ngoro yakwa ne Ngai aguteithie na kuhotanire na kirathimo kia maithori kiehere thiini waku nikio tuga Why was the beginning of my pain, and from the beginning of my pain na kio kirathimo gigituika ruo kirathimo kia etagwatia Hagai gigituika ruo ketuhoe Ngai akwehererie gitie gutuika ruo mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakwambararia wega turume ka uthingu Jehova Ngai ndoriganagirwo ni maria twanagwikira mundu wa thi ni ariganagirwo mundu wa thi ni ariganagirwo kuria twana muruta mundu wa thi ni ariganagirwo kuria twana mukura mundu wa thi ni ariganagirwo kuria twana riha thogora mundu wa thi ni ariganagirwo ruo na maithori na kurarira manararira na mundu no we nduri wariganirwo mwathani yaga kwamba Hagai ndoi kiari kiambiriria kia ruo ndoi kiari kiambiriria kia maithori agikoria wothe kaga andu aria twateithagia andu aria twarugamaga nao andu aria twatwaranaga nao andu aria twanahehanda nao tutioi ni murango wa ruo turahingura Jehova nakio kirathimo kiria twegwateire gigituika ruo Jehova ndaguthaitha uria wothe kirathimo kiana tuika ruo ri etekera kumwehereria ruo etekera kumwehereria gikuo tondu Hagai makiumagaria Sara makiumagaria Hagai githaka-ini kwari na weru githaka-ini kwari na ruo githaka-ini kwari na nyamu ndiani githaka-ini kwari na kieha Biblia yuga mutumia uyu akiagaga kuria weru-ini wa Berishiba na riria mwana wake ni agukua hindi ruo rwari runene hindi maithori mari thiini wake hindi mwisho wake wakinyire mwathani akiiga mwana wake akiuga ndakwenda kumwona agikua Jehova no Ngai no aiguire kiriro giake na riguo ndiakoya muthenya wa umuthi uririkane amarigĩkanĩkĩire uririkane kĩrathimo kĩau gĩatuĩkire ruo ndaririkana Hagai yothe marathikĩrĩria aria maragaga werũ-inĩ maragaga bũrũri wa Amerika
maragaga bũrũri wa Europe my father, maragaga bũrũri wa Asia, maragaga Jehova thĩinĩ wa UAE, maragaga Jehova thĩinĩ wa Middle East, na makagaga gũkũ Kenya na Africa. Jehova we watumũrĩire Ngai gĩthima, ndagũthaitha matumũrĩre gĩthima, ndũkareke Jehova thũ ciao ikenere kũgũa kwao. Mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo, arĩa othe twanateithia na twanarũgama nao, rĩrĩa maũndũ mao magĩrire, rĩrĩa maũndũ mao maikarire wega, angĩ makĩona tũtirĩ standard yao, angĩ makĩona tũtirĩ arepo yao Jehova, magĩetha arepo yao mũtũũra muoyo, makĩriganĩrwo Ngai, we nĩwe ũthondekaga mĩtũũrĩre ya andũ. Ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu, ũthondeke mĩtũũrĩre ya andũ aya, ũthondeke mĩtũũrĩre ya atumia aya, ũthondeke mĩtũũrĩre ya ndungata ici, ũthondeke mĩtũũrĩre ya airĩtu aya Ngai, ũthondeke mĩtũũrĩre ya ciana ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ wa thĩ nĩ wa kũriganĩrwo, no we Ngai ndũriganagĩrwo. Harĩa Jehova Ngai twariganĩkĩire Jehova, reke tũririkanwo nĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nakĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩacenjire gĩgĩtuĩka ruo, tondũ korwo andũ aya matiarathimirwo, matingĩamenirwo nĩ andũ ao, matingĩamenirwo nĩ arata, matingĩanyararirwo nĩ arata Jehova. No gatũrũme ka ũthingu, we nĩwe wĩyoyagĩra andũ aku, magirie maithori ũmũthĩ, nyamarũra ngoro cia andũ aku, giria maithori mao, meke maũndũ motugi, no tũme ngoro ciao igacĩre. Tũgĩthiĩ kũingĩra Ndithemba Ngai, reke ngoro icio ciothe ciũrĩtwo nĩ hinya, ngoro icio ciothe irigicĩirio nĩ mĩtandĩko ya gĩkuũ, ũcihe kwĩrĩgĩrĩra na mwĩhoko rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtia na twakũgoca Mwathani, ririkana Ngai othe maratũthikĩrĩria, Jehova meke maũndũ mega. Ũguo watumũrĩire Ngai gĩthima, matumũrĩre gĩthima mũthenya wa ũmũthĩ, matumũrĩre gĩthima gatũrũme ka ũthingu, matumũrĩre gĩthima. Hĩndĩ ĩyo Ngai aciarĩire Sarai mwana, Sara nĩ gũkena akenire gĩconoko nĩ gĩathira, no rĩrĩa we aririkanirwo nĩ Ngai, akĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, ona ithuĩ tũteithie kwanja niĩ Ngai, tondũ ndĩ ndungata yaku. Andũ arĩa othe manandeithia na manarũgama nani, ndikana matuĩkĩre Sara thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Andũ arĩa twanaherithĩka nao methĩ, andũ arĩa twanaherithĩka nao me werũ-inĩ, andũ arĩa twanaherithĩka matarĩ mamenyeka na matarĩ marũgama, hĩndĩ ĩyo Ngai marũgamire nĩ mariganĩirwo nĩo nĩ ithuĩ Mwathani. No ndagũthaitha aya marigĩkanĩkĩire maririkane mũthenya wa ũmũthĩ, mĩguĩ ya mbara na mĩario yothe mĩũru na mahoya mothe moru manahoerwo, Ngai magirie maithori no mahe gĩkeno Jehova. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. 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 And amen. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, ndirĩ wiki ndĩna nyarari ya rangi mũirũ. Mwerũ kana nĩ mũirũ? Nĩ mwerũ. Nĩ chocolate. Rĩtia kuona nĩ mwerũ. Kana nĩ medium size. Okay, nĩ ũrakuhĩrĩria kwerũha ũngĩkĩra makeup wega. No werũhe by the way. Kũrĩ na mwĩhoko. Kwa nyendelea kuoga kabisa. Ningĩ ndio nginya imwana nĩ irekĩra mĩkorogo. Eni. Rĩu koguo rĩ, kwĩna mwĩhoko atĩ mũndũ wothe no eruhe. Karibu sana hapa. Thank you. Gũkũ nĩ Mwalimu Farm. Yes. Ndeciria ngũrehe tondũ no ndumagĩra mũno. Na ndiona na mũndũ ũragũtwara outing mũno. Koguo rĩ kaba ngũrehete mĩgũnda-inĩ nyona nĩ kũragwaka mũno gũkĩra na gũkũ matuka-inĩ. We bata nĩ wone tĩri. Nĩ ndona tĩri ndaiganĩra. Na no handũ mamenye atĩrĩrĩ, eko mũirĩtu waku nĩ wona bibi kana mũndũ waku ndendete kumagara mũno. Toko enda tĩri. Mũtware tĩri-inĩ mũno. Try something new. That is it. Na gũtirĩ ũthũire gatĩri. No ũthũire gatĩri. Nĩ karĩ ciringi. Nĩ karĩ ciringi. Ona ndakũrũgamio bara-inĩ ya rĩingĩrĩro. Kana ngũtware wone gĩti. Niĩ ndingĩ mind ta ndwara. Ũkanguonia gĩti. Harĩa nginya ha matege ũguo tũkĩonaga. Hatirĩ thĩna. Ona he kĩrori kĩrahĩtũka harĩa ĩ. Ndũĩ no wĩcirie gũtirĩ bara. Kĩrĩa rĩ. Ndũĩ gĩtirakĩũmbũka. Gĩtirakĩũmbũka. Gĩtiromboka. Na kĩna mahiga. Gĩbara na andũ. Wakĩona. Na hau kĩagera rĩ. Ndĩrona hena mũndũ ũraka hau. Hena mũndũ ũraka hau. Naho rĩ, mũndũ aigĩte ngũkũ. Aya. Ũrona haha. Iria nĩ ngũkũ. No na hau kĩrĩ rĩ, harĩ ũngĩ ũraka na ũngĩ wakĩte na matangi ma maĩ. Anyita ũhoro ũcio. Ũrakũra mũno gwaka. Tũkuma nguonie rĩrĩ. Gate. Nguonie gate. Ũka. Ndũkĩona. Ndona. Welcome to Amani Garden. Amani na gĩthũngũ nĩ kĩ? Thayũ. Thengio.
Oh my goodness. Atoyo video. Tengo kauka. Kavia. Kauka. Leo Oka. Ndio leo geti. Ndio ligiriro. Hapo mta edit. Boy akuna kitu na edit. Mwera edit tira edit. Tondu nä wega må ndå akoya original nä cio kwa edit video ciothe rora haha ä rori nä arakara nä acoka rä u rä nä nä rori ingä rä ro ä no nä ngä ti yandä kä two Thayo Gardens tondå wakiuga Amani nä gä thweri haya rä u nä gä thå ngå rä u rä å ngä rora nä tå irigä te nä tå irigä te wega tå gacoka rä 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 u ona njirani å tå ramå temeire nginya bara tondå rä u ndangä gera kå ndå kå ngä na ndaikia ritho geka må gå nda wake rä nä ta wä na mbembe ndikanä nä waikia ritho wĩna mbembe kå ndå kå rä kwä na mbembe kwä na marigå ona ndarå thä rä gana ta kwä na ndå nä ndithemba plums igå raga ndithemba anga na matunda ina nä twä må cerera na ningä må ciä nä kä oro no kwä na kä oro kwĩna kĩoro na kwĩna nginya maĩ that is it å karä u nguonie bacon ndå no wä cirie atä nditinangä tie ici na bacon hingo ciothe andå magakorwo me keen wona mwana ũyũ wandĩkĩtwo bara ũga confirm ka hau rũgamĩte nĩ bara tondũ no hakorwo handĩkĩtwo road no haha rũgamĩte ti bara na ĩno nĩ plot number 1 nĩguo na ĩno nĩ thiu karĩ tũingĩre thĩinĩ uga ndi ndagũtwara airport ndũrĩ wandwara airport na no wega rĩu ũkĩmĩone tondũ rĩrĩ no itanamba gũkũingĩria gũkuonia airport rĩ Bruti ici nĩ cia size ya 50 by 100 nĩtwanyitana gũkũ gwĩtagwo Mwalimu Farm na Mwalimu Farm ĩ Kiambu County Ruiru constituency Ruiru East Gatong'ora ward ona ũmũthĩ ũyũ ingĩrwo ndikoime haha harĩa njikaraga nĩ Gatong'ora ward wanyita koguo ona ingĩrwo thuranĩre gũkũ na harĩa njikaraga nĩ the same ngũthura MCA ũmwe wanyita no ndimũĩ Ginya MP? Ndio, MP nĩ njũĩ nĩ ta ũkĩng'ara. Governor. Governor nĩ wa Matangi. No rĩu ũngĩrũga kuma haha gũthiĩ kaunti ya Nairobi rĩ nĩ ndagĩka 3. 3 tu. Nĩgetha ngore Usakaja. Tondũ harĩa tũrĩkĩirie Karamiri twaingĩra haha rĩ kuma hau gũka nĩ ndagĩka 3 to 5 minutes depending na speed yaku. Ndakorwo nĩ njũĩ ngari wĩ ya goro no ĩthiaga kahora. Iyo nĩyo difference. Tako thĩna nĩ ndereba. Well, ona thina ti ndereba sawa thina nĩ skills rĩu rĩ ngũkũheaga information ya kũndũ gũkũ he thoko ĩrakwo haha kĩenda nene mũno makĩria nĩ county government ya Kiambu ĩrĩa gũkorwo ĩgĩcabu andũ a Rwai, Kamuru, Joska, Mara na Kantafu nĩtwanyitana nginyagia hau sawa ndĩ sawa kabisa wĩna kĩũria ndĩna kĩũria rĩu ndaheo taito ya gũkũ ĩkwandĩkwo Ruiru East atĩrĩrĩ taito ya gũkũ ĩkwandĩkwo Ruiru East tondũ gũkũ nĩ Ruiru East Block nĩtwanyitana wega kabisa Ruiru East Block sawa no rĩu o tũthiĩte na Gatong'ora ward rĩ iriaga icenjetie tondũ gũkũ nĩ Ruiru East area ngĩ Kamakis kũu kwandĩkagwo tondũ nĩ gũkĩandĩkwo Q something Q block something sheet 2 ndĩgũbundithia ũhoro wĩgiĩ sheet 1 na sheet 2 twanyitana kabisa nayo hakuhĩ kũnjũĩ nginya Thika ndĩkorwo road number what nĩ barabara nĩ irĩ namba do you know that tarĩu Thika ndĩkanĩkorwo 13 you need to know that nĩ kũrĩ mabarabara nĩ marĩ namba coding icio na ũngĩthiĩ bũrũri ũngĩ coding icio nĩ cigũteithagia kũmenya harĩa ũrĩ ona ũngĩthiĩ Google Map-inĩ nĩ ciandĩkĩte A13 A103 that is no icio ndĩkũhe mũthenya ũngĩ ari horo wa broti ici ciĩna bara ĩno ingĩrĩire ha gate-inĩ igathiĩ nginya harĩa mũico ciĩna bara ĩmwe tũ mũgũnda ũti mũnene nĩ cia 50 by 100 in size tũrendia milioni 1,240 iyo nĩ installment ũrĩha na mĩeri igana milioni 1,240 ũrĩha na mĩeri igana 6 haya kana cash milioni 1,200 rĩa we ndũthikĩrĩrie ndĩramenya ũreciria ũhoro wa ofa ni ndĩkĩrĩ hau rĩu thĩna nĩ tondũ ndũthi we ritwa rĩa rĩrĩ mũndũ ambaga gũthikĩra acoka akoria kĩũria nĩgetha ũrie atĩrĩrĩ ofa hau nĩho nyuma ndarĩgwo kĩũra nganja ũguo nĩguo arutwo aingĩ magũire mekaga matiathikagĩria arimũ tuona mwarimũ tarahĩtia no mwarimũ sawa nĩ aramenya lesson ĩyo wengĩ nĩ ũgathomithia ũhoro wa ofa na niĩ ndĩ lesson 2 thikĩrĩria
haya riu ri nayo cash ri ni milioni 1 na ngiri 190. Okay. Nä twanyitana cio nä må ndå wa cash na mä eri 100 3 no nä tondå wa Black November no rä u kå rå gä te mbere ya lesson nyuma mbere ya lesson yuma gathä kiuma double lesson wathiä lesson 2 rä u nä å ndå wa offer rä nä tå reheretie ngiri 50 nä getha å yå rarä ha 1,240,000 rä oke 1,190,000 okay. na kä rori 1,190,000 rä oke 1,140,000 okay. nä getha tå korwo tå må tumberetie no matikariganä rwo Black November nä gå thira ĩrathira maå ndå maya matikowo mekuo gå tå ra nä gå thira äreka atä a ĩrathira må ndå å renda aigä rä re deposit tå retagia merä no thä inä wa Black November tå retie ngiri 100 nä twanyitana haya mundu urenda kugura kundu guku ri akioka gwika ati ngorie kiurio nani he mundu ngioka guku ri wa mbere no ake mucie toyo wi haha jirani mucie muthaka take wa keri no oke guku ungirora ka area gaka no uke na wake ka private school ga kutaka kindergarten executive kindergarten for the babies iyo ni biashara enge mundu agika na guku Mwalimu Farm wa gatatu no uke guku uhingure ta ka hoteli weke ho ka hoteli ka modern tondu hoteli iria ci guku ti cia modern pale uko urajira ni ukundwara itoi niko ko uradwara uko ni airport kwena airport ndiraigwa koguo igioka haha ijake ka hoteli gakwa na tu Airbnb na ngokoro ndi mbere take oh yes gofia fio no saba no wahota guka ninge guku wake ta ka residential ka kanyumba ka residential tagaka kathaka reke nguire no na kathaka hau uguo riu no ko ni mundu mutongu tu nyumba iria ri ati nyumba yangia na hari nengi haria mbere tikana meona nini ka mansion uguo that is it exactly na to icio nyumba ne nyingi ciari tera-ini guku riu ri na ndikana na jirani arimite mbembe koguo ri before wakite ri ambe uri mbembe mundu witu heni tariu aya magurite ri matiambe mahagike mbembe guku rĩu mationa nĩ kũraura that is it mahagike mbembe na mahandi ona mĩtĩ kũu thĩinĩ that is it by the time maroka gwaka nĩ gũgũkorwo kũgrow na gũkorwo very green among many other things that you can do here no wake cukuru no wake modern hotel muciĩ wa gũikara or anything else kĩrĩa ũngĩenda gwaka gũkũ bata nĩ ũikare ũkĩmenyaga thoko ĩrĩa nene mũno makĩria ya area no iri haha kenda it's like 5 minutes drive that is it takatha tumahe namba cia thimu ni ndo wa mundu ngere gwitia mafui na niwe gatumire mugundu kana project ino ina title deed na ni tayari iretwo Amani Gardens phase 1 sawa sawa namba yako ya thimu ni 0798008008 that is 0798008008 kana 0710 550895 shokera ringi 0710 550894 na thoro cio twakuhe ni inclusive of title deed nduri kindu getio kurehwo mugunda ni free na niyo muthenya na title deed warikia kuriha within 60 working days twakuhe title deed yaku ukaigirira project ni wenge tukuhingura very soon tuthie nguonie riri tombe tukirire barabara ino nigetha ahotha gutiria barabara ino ni AI Thezi ino ni AI ti bara Mirango igwe ni bara Nitene twahandite andu a Ngai twahandite niki what happened to the clear ni kindu gitagwo soil erosion okay soil erosion and na ndirona beacons guothe ngira beacons ri ici iroka igikwira mwana uyu ni road all this so iroka ikwirite mwana uyu ni road barabara uri ndino kuigua ndege guku anga ni ma airport roka kura ndege no ri ino ndikamwiro iri aramiona ri producer tamonie ndege ino nona ndege ino yakorwo yo ima haha turi yatu atoke mionaga yakorwo yo ima haha anyway ndege yumite kuria Jomo Kenyatta International Airport andu mako itura ri mena bahati muno tu ndege cigeragwo haha ni macionaga wega
Twanyitana. Riu ndege icio urona haha ri, ino ti airport. Ino ni mukawa wa kifahari. Aya. Urathunduka handu haha. Tondu ungiona handu hena ndege ithano ri, na ti ndege nguru ni ndege ironeka ciena riri ri. Na ndeciria na imwe cio ni thondeke thiini. Uria mundu ari ikara ku akarira kuo na ni ndege theru. Koguo na njira nguhi ni mukawa wa kiriu. Ino ni njira mwe ya gukwira guku ri guku ti kundu gwa kawaida. Ni kundu gukura na njira nene. Na andu mamenye tu ndaruthiriria like 2 kilometers from here. Ni ukona kwina wikaro munene muno. By the way dikana wa no tino kairia gaka gatari gake nyumba nyingi. 2 kilo actually ndo ukinya kilomita 2. Tunaona haha. Haria hena nyumba nyingi. Ugora kuma haria guthii uguo. Kucoka na kuu wothe ni gwake. So no wega twire andu atiriri ona guku turi party nyingi ni iria nyendie. Cienderio andu ingi muno. Turi kwina kambuni nyingi muno irendia guku. Andu acio mangingira muthe mambie gwaka including you muragura guku. Njuga mundu akibara uthi nego wake. Handu hawe aragura guke wake ari angi moragia imahera ni mane gwake. Mukoro majirani. What is it? Rikoguo ngwicino wake ona hau ari na jirani ukire hau kienda. Na nigukwirite ona ake ari maganguku. Among other people ungikira haha ri line ya thitima egereire haria. Ona ngwiciria ngirora wega no one gikenge. Ungikira ritho wega ni kuona gikenge gikirire na hau. Kaeria kau to twana thiururuka nawe ri no ni na korea gakitwo and of course thoko ikire na hau kienda. That is it. Na mai ndirakiona jirani ena mai haha mambo aho. That is it. No kugucia nginya site. Exactly. Na ninge woinge wa andu woka ri mai ni megukinya guku. It is so easy tondu aikorwo ni kuria ndio gatongora odi na ndina mai ma baibo ri. That means oinge wa andu woka ri ona thitima ndo kiagite gukinya haha na eragucio just kindu 500 meters guka haha. Kioria. Mongigioka ndigugiuka. Kioria. Daka guku oi. Security yako ihana atia. Atiriri. Ukiamba kuri uhoro wa guthoma tondu riu no amenya security rabatara yambiririe na ciana cigithie cukuru tondu riri haria cukuru ni ho borithi ri ko nginya mwana agithie cukuru ri ndai na wasiwasi borithi ri o hau na kuma ha guthie borithi in fact ungire mundu ndagutwara borithi ona no amake muno tweguthima kuru no anyita tondu haria mwana eguthie cukuru ni ho borithi ri koguo gutwara mundu borithi guku ona ngiuga mbu ni ndete kuo. As no ndacokia kiure giaku. Eure. Ino ni Amani Gardens. Phase 1 courtesy of Carbon Ireko. Site Point Properties Limited. Yes. Rugurwa CEO Rosemary na tucokerie ngatho ario the marikitie kuingira kundu guku na tumere ati Black November ni guthire rathira. Tigarite ndiko icio. That is tigarite ndiko ithano by the Black November. So aikorwo ni ukwenda kuingira guku no enjoy offer ya Black November. Please ori utana twaririe kwa tukira 0798 008 008 0798 008 kana 0710 55 08 94. All right. Kana muke mutucerere ofisini itu Kiambu Road, Runda Mall, first floor. Okay. Wakinya hau ona no urie soja site point eko ba ukurehe nginya office. Ru soja na ikuru kwa Rosemary, right? Site point kwa Rosemary. Yes. Akurehe nginya office. That is good. Geti ni weria ne kuirige kwina jirani ndiwe niki guku gutari na riu kiria we ukurehe na jirani handite nginya marigo na mbembe koguo no ngioka ndukwaga mutungo eni koguo mundu renda kuigithia Kiambu County this is the time guku migunda ni kuhaicera haica we tuinuke no handu gwatuka tuthie ndio kuona riu ni kumira riu tuthie nduma ndigatukore riu mwirori uguo niguo riumagira na rigia kuingira guku the very nice place na kariara kau ri mbura yoka ya semia yaumagara riu gutire kindu gicama muno to gikara gwaku umenyage roima gwaku no kuma hindi ya covid maundu ni macenjirie muno na andu ingi makimenya gutire kindu kiega ta gwaka na tutiragutengeria warikia kuigirira deposit ri we nduigirire deposit yo warikia kuigirira ri twapiririo kahoro mwe gaikia kindu gaikia ngirigano gaikia na waigua ni uraremererwo handu kahurira CEO kahurira CEO mweri wanga ni ngucererwo handu CEO ndari oni igego last week ni gutuma ikino ngi Hakura no sawa mundu ni kuya exactly bora ni waigirira na fuloti uka identify o mane ate turenda uke guku na nduri na excuse yo yothe ungituhe
ya uikara Kiambu. Yes. Tondu othe marenda Kiambu. No andu ingi makiuye ati Kiambu gwi kundu gutari na goro kwega. Maigua Kiambu makora. That is it. Koguo ri ni uru muno iguage Kiambu geci kwi goro. Tu turakurehe Kiambu county kundu gutari na goro. Kana tiguo? Tukwaria. Bye. Mwigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ĩĩ ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru constituency, Gatong'wera ward. Ona gũtuĩka aingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku. Na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami. Na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ĩ ndagĩka 5 kuma bara ya Rami, ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana mirioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũkawĩgũrĩre o rĩu wakĩũrigania na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ũkawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed.